Githii kia macani kia Ngere mwena wa Gatanga kaunti-ini ya Murang'a ni kimwe kia iria irarihire na thogora wa iguru wa ciringi 62 kuma ciringi 46 iria marihite mwaka muthiru. Ni hari kiria rugamiriri wa itinga riri urauga ni gukorwo githii giki nikio kirendetie macani maria maingi makiria thoko-ini ya Mombatha, kuona kiri arimi macuniria o 10,000. Mwaka ucio ungi ona tukiria na 46 itinga ritu ria Ngere riatuite kilo million 26. Mwaka uyu tukiria na 62 itinga ritu ni turatuite hakuhi million 32. Na kimathabu mothe ni kuonania itinga riri ritu ni turaka mathabu tukona ni turakinyiria bilioni 3 na milioni 300. Haha muikariri giti uyu agicokeria gikundi kinini kia arimi aria maratetia niki guoka kimarihi githii giki gitinatongoria guothe bururi-ini. Hena projects nyingi icio ndiramugwetera cithiete na mbere, noguo ni kuonania atiriri ona investment icio tukoretwo tugika mwaka mahinda ma kugetha ni kwambia Januari. Mothe kenda wa 10 ni ati gicunji kinene kia arimi ni makenereire marihi maya. Na riu riria twaigire ni kwambia gutangathwo na factory ingi tukigua cirathi ciikite ni hakwa mwenda igwe ndakena tondu ni ciringi 62 mbeca icio ni njega comparison na thoko ria kuretwo igithie. Gutire mwana utangithoma wina gitina kia macani tondu wathie bengi nigukuneo mbeca no thi urihe thukuru. Tugicompare na last year twahetwo ciringi 46, koguo ni hongererekete mbeca njega, ngauga turi akenu tondu ni tukuhota gukorwo ringi mundu akiriha mathiri make turi twakoretwo tukioya na ni tukuhota gukorwo tugithomithia ciana. Thiini wa itinga riri tukionio mutambo wa macani ma Orthodox uria urakwo na uria arimi mereirwo warika kilo imwe ya macani macio ma Orthodox ndirinyihagiria $8 iria ni hakuhi ciringi 1,000 o hari kilo. Twina mutambo wa Orthodox turaka uria wikindu 85% completion ati na turatanya ati gwikinyia December nitukuhota gwika dry run ya guthia cai wa Orthodox na nitugeretie gwetha association na buyers moke twike partnership. Ngiribotera Inooro TV kuma Ngere Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.